Arĩmi hamwe na andũ angĩ arĩa mahutanĩtie na ũrĩmi kaunti-inĩ ya Narok marauga o tiga kũgũithia thogora wa bataraitha, thirikari nĩ ĩbatiĩ kũrũmbũiya mathogora ma indo ingĩ iria ihutanĩtie na ũrĩmi ta mathogora ma mbegũ. Naweza ambia rais aangalie mwananchi wa chini, kitu kama ni mahindi angepea watu mbegu, hata kama hatapea watu fertilizer. Kũringana nao bataraitha no gĩcunjĩ kĩmwe kĩa ũrĩmi nĩ gũkorwo nĩ kũrĩ andũ marĩmaga na matinga ona kana kũhũthĩra nduthi kũhũra maĩ ma gũitĩrĩria mĩmera na no maraigua nditi ya thogora wa igũrũ wa maguta makiuga ũndũ ũyũ ũngĩrorwo no ũrehe ũguni ona makĩria gũkĩra bataraitha. If they drop fuel, it will make sense because the tractor doesn't go higher, which I don't have a tractor. I have to lease a tractor to come and plow. Sio watu wote wanalima, inafaidi wenye wanalima peke yao, na sisi ni wengi. Kwa hivyo sisi kama sisi wafanyabiashara tunategemea mazao, wanafaa waangushe bei za mafuta irudi chini, ndio tuweze hata mkulima akichukua fertilizer bado wanatumia mafuta. Kwa hivyo mafuta ndio chanzo ya kila kitu. Onjoria angĩ ta Nathaniel ũrĩa ũrutaga wĩra wa kwendia irio cia mahiũ ta nyeki ya hay ona mahuti marĩa mathondeketwo ma silage arauga kĩmera gĩkĩ kumana na ũrĩa kũhana mĩgũnda-inĩ nĩ mekũgunĩka na ũguo kũrĩ we bataraitha nĩ ĩteithĩtie na gĩkĩro kĩnene. Faida tũronaga mwaka ũcio ũrathire tuonire ya 250K, rĩu mwaka ũyũ tũkuona 500. President William Ruto akĩanĩrĩra kũgũa gwa thogora wa bataraitha nginyagia ciringi 2,500 harĩ ikũnia rĩa kiro 50, augĩte arĩmi nĩ mekũhota kuongerera magetha mao makorwo na bataraitha njiganu na ũguo noguo bũrũri tũgũkorwo na irio njiganu na thogora wacio ũkorwo ũrĩ thĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.